Ugo juere yaku ndagakomakie, you are looking very smart. Yes. Na gwiciria o ni mu jeci. Iria ciiragwo rina ni jeci, no kwe jeci maita meri. He jeci si iria si thia kurwa bana na he iria ciitagwo jeci tingenu. Riu dini ya gutwira ni jeci iriku. Ndirenda kuga kindu kiria gwika nyandikira kiugo jaja utome gwe 20745 tondu riu ni tugwika draw. All right. Riu kirikwira ndirenda gwika ndirenda riu mundu andu aciangi a mbeca mangundu riu andu aria riu mundu ndakuhe ndagika 5 na riu aya ndirenda gwiciria andu tondu twina andu aingi riu twambe tuhurire mundu umwe thimu kana eri na ndirenda gwetha mundu gwitwo Edwin Kamau ni undu wa ciringi ciake 200 na we ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 387846. Edwin we mwega ndagitari wa njanjo ni we uyu uhana atia weku Machakos okay riu ri uruta wira uriku ni uri wakona riciria riakwa ndandura wira kana gwika kaundu kangi wiciragia atia ugabatara tabia cigana onako budget yako ne koragwo gigicigi horo wa ngiri magana mere ngiri magana matatu guo no mundu kiria gikira to cia gikira nacio aya ni urore no hote kurora thimu yaku nie na kindu ndona ki madama alaigire na dai kama ngorere ekyo to nyoni na dai guo geneta muno ona die ona igiwa na ni uhingurite wira riu wira ni guo guthiaga na riu ni uraigua to kuruta riu wona bia cigana wona bia cigana ni uri wona bia ta icio riu ndirenda wike uguo ucoke mucii wambe uthie wicirie na withikire na ndukambe gucihuthira oro uguo wambe wike kaundu karia wekite atia oi Ngai akurathime uthukuma mbia cigana ta muthenya itige guthie wira umuthi tinda hau ukihuira irato cia maina haha iki nugaga na wina 200 ona thio hurirwo kiratu thank you aya thank you so much ucio ni mundu ugwitwo Edwin na Edwin manyitithanio na andu mundu ugwitwo Mary Maina na ugi uretwo Josephine Muragori mundu 200,000 twatigia riu ria mwisho riu ikira mbeca cia kuigana rimwe thiini wa M-Pesa paybill number 387846 ndagutigira wira ucio riu ngicoka we niwe ndiroka riu kunengera ingotore atiriku 387846 twende kazi panda ile ingine. My brother, yes, how are you? Fine. Wewe unaitwa nani? David Mwangi. Yeah. Kutoka wapi? Kutoka Murang'a. Riu ri Mwangi urutaga wira uriku? Ndedo kuhiririe microphone. Tiyo gwithirania ta gitonga kia Lazaro. Ndathia na nduthi school Mugeka? Mugeka niku? Mugeka ni Gaturi. Na nowe ni njukite o Gaturi we? Gaturi pale shikana. Ni njukangite o Gaturi? Tau he kundu ndokite hindi imwe. He kundu ndokite kurora andu meho ndokite kurora mutumia weho warwarite na tukiona na sifu wa Gaturi no muwe etagwo Kairo akiri murata wakwa Kairo uri uthia na nduthi ni athia na nduthi bado ni akiri murata wakwa kiria twari na sifu ni murata wakwa riu sifu wa Gaturi ugeithike na sub chief onake ukigeithike na Ngai amwike wega twina mundu wanyu haha uguo riu nduthi riu uthukuma mbia ta cigana muthenya nduthi itari yaku nduthi itari yakwa ri riu athia na school wathi school igana ukaheo gibao
no squad gifao ako ni 50 kayo 10 uguo koguo squad ya igana niyo waheo 20 haya ako niga 50 kayo 10 ukaheo gakinde riu ri wibanga atia na mbia icio ruto go save ngagura kiria ndiragura ako ni kwihumba kuria uguo kwagura kiria uragura kabesa tezo no stige save koguo muno itige saveka koguo no wathukuma ukaria ri koguo no ngiona gatuthi gaku githe to thukume no ngene muno we ko we mbere yeni akiri wega riu ri ni ukoragwo ukiingira thoko ya haulu tole waingira ngukuonia ura mundu ekaga ri unajua sasa ni vizuri ni kuonesha vile mtu anaomoka bana si ni vizuri ni kuonesha vile mtu anaomoka ni vizuri mtu aingiraga tutika kwa uma na thimu uri uthiaga thiini wa M-Pesa paybill number 777892 hari ha account name ni thoko riu ugathi ukabid ukoigwo kwenda kugura thoko ugacaria figa ukagweta riu wahota kuga 395 ugacoka hari amount ugekira gifao bas ndiwege kutau hakire mundu nguhurira turi nawe haha mundu wahiuka na nduthi githe twakora nduthi ci hau ndona nduthi guku githe ti hurani TVS ijeru ni ijeru ya 150cc all right anyway ugo ni gogo gikaire na we uratuthikiriria ndenda wingire tondu ni hindi draw ya nduthi irenda gwikwo wingire thiini wa Haulo M-Pesa paybill number 777892 account name adeka bid yaku ucoke wikire kifao no korwo kwenda guikara ngari-ini wikire ciringi 40 tondu draw hakuhi gwikwo. All right Mr. Mwangi Mwangi guciarwo muciaritwo muraigana kana we uciaritwo nu twambiririe hau Jarito lu aciari ni mami ni Zipora Wambui na wongerere sauti niguo ndirero warie ta njamba. My father ni Benson Madhu acio Wambui na Madhu Wambui ni uhoro wake ucio ndingimenya tondu ucio akwite ndi munini we munini haya inake Madhu nake athire ndi tu athire we tu ku rujigua onekana Ikuru no ndiwe ni na Ikuru kutonda kirioka ha mutiri muona na kuma we tu yes wa gai okay na riu wiciragia atia nciragia niki no ni ndingimenya tondu ndimui uria ahana tondia mumenyete thaici ni ringi mumenya na riu we uregetwo nu nderetwo ni shosha yakwa na riu ri we ni uhikanitie asa no ni uratanya gukahikania tuweke mundurume utuweke ithe wa twana riu ri muthee wanyu ri tondu wikire gwathire ri riu ngoro-ini yaku ni ukoragwo mukuite uru asa ni ndigore mukuite uru tondu ndiwe ni atia niki good na we mundurume otake kugo mungicemania ndungikorwo wina undu thiini wa ngoro yaku no wende kumumenya no nyende kumuona kwa ndukirore hari mwaririe ni wega mwaririe mwire muri we guku muthe ndakugeithia o hari uri no mwite na Benson Madhu na wanirire Benson Madhu no nyende gukwira no nyende tuonane tuthondeke family itu wega haya no ngibiriragiria kuona my brother tagwate uri all right Dennis Maina Maina ria muico monanite ri my mom waku ari hau ni hotwa we waiganaga atia ndari nathari koguo na ndungicikanisha uria ahanaga onake ndangicikanisha ona ndingimumenya no ni weriageria kumuona ona niguo nyenda kumuona nyenda wona uria we riu mundu ucio ngimwaciaranirwo ahana atia nyone uria ahana to ona ndimuwi ona no ndimukore handu ndimuhetuke wa titukuona ti wega
Alright, na nini kiona ni ndikire guku no thikagiria jajo kana ni hindu rambiririe nigo ndambiririe no ni ndikagiriria kameme no ni urari kuruituro riu kwa riu jajo riu na riu ambe gutwika mu jajo ni nduthini haria mutihigo ni mahinguragira jajo rucini githiti guo riu ndire mahinguragira na ucio anduthi no mahinguragira ni njui me tuned thaisi ono meoni uru muno na ni marerora nginya Facebook ini alright rore kamera iria umwanirie ni githiti ndwariria muthe ndukiariria maina ni angi wendaga kuona mamu anyu imite ku umite na ikuru ni uri wathie ku asa ona kuguo na tata wanyu ndumo ya coco wanyu ona ndi moy ndukimaniria haria umuthe ndira hakuhe chance fiu ni aya Dennis Maina hari uri na manti makwa ndira kumuona muthenya wa muthi ano ngene muno twi hamwe. Alright, kweli riu uturite ureretwo no mashoshi coco wanyu etagwo batia Eunice Wangari eho ucio akiri shuja tabo mugeithie riu no mwire umwire kiundu kiri ungenda kumwira akene shoshi mashoshi Eunice Wangari ni joketie gatho muno ni uri underete ngakinya hau ndi nda gucokeria gatho muno mwire no ngikagia kindu mwire ta mwire ona ngikagia kindu ndikariganirwo niwe no ndiri ukagucerera. Alright, alright, sawa sawa. Nugari riu mundu ugwitwo Njenga maundu macio mangi gwiciria ndirenda kwirorera mundu uyu wi haha ndirenda riu gukuririkania we uratwirorera nduthi kwina inyanya thiko inyanya Black Friday ndirenda kindu kirio gwika draw tondu yaku gwikwo thaa ici niwe ndirahurira thimu na kuhe ndagika 5 igira thiini wa thoko thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account number sharia namba yaku ile the most unique nire ya thimu no amount ndubekire gifau akoro kwenda ngari ndubekire forte kari gani ucoke hihinya okay maundu magire uomoke etigo taigwa kurero kuomoka riu ndirenda kuga tu o uguo tu na draw ya mbeca ciaku ndirenda cia shopping andika kiugo jajo utume gwe 20745 20745 Heiman Nyari ate yani kuhana okay haya ni sawa eo dinanyita uria wenda kunjira no he mundu uranjira ati he andu ati maraire makirwa muthuri na mutumia riu tigara moraganire no ngari akwanyu he angire maraire makirwa ati mathie kumahura nkumateithura mama mahurwo ni muthuri na mutumia na ni thigari ya mundu no akijirio ni make. Alright, ni mwena wa kuria kundu gugwitwo Thika no magirie ginya andu angi magateithurwo. Alright, thank you so much na tuthiite oro wega ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa kameme right now ndirenda gukorwo ngiguikia thiini wa draw ya nduthi narua no ndakwira wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name sharia reto taria namba yaku ire ya mwanya muno umikire ucoke hari ha amount wekire gifau ucoke riu weterere nduthi. Alright, ni riu ndage gutiga riu tiguka ndiragiuka na tuthiete oro wega mundu gwitwo Njenga riri ni ritana ria mwisho ria mbeca ici andika ritwa jajo utume gwe 20745 jajo utume gwe 20745 he mundu wa njira Manyari ganiria anake ati handu he aretwo Rowegetha ati he anake macokete guka ng'ombe rucini acio ni magitige mundu akiria thino yake. Alright, era guthie mwena uri ungi ndina ageni makiingira oro riu na
reu ni gicoka ni draw direka nduthi ngunengere uhoro wigie mbeca ni no mbeca ndiroka kunengera reu andu angi meguka ana na kindu kiria gwika cheza na M-Pesa paybill number 387846 387846 hari ha account wikira ritwa kameme ikira igana rimwe uomoke ni ndathie ndiroka gukuheana mbia na nindacererwo ni ageni akwa na meguku na twina andu me haha wewe ni unaniangalia hivyo wewe ndio itali dako na ligi haya all right thini wa studio dina andu meguku na no nyende nugari andu aya marugame undu ucio ni kurugama mundu wa nduthi muthenya uthukuma mbia cigana muthenya uthukuma mbia cigana riu geke gabiu no thukume ngiri no thukume ngiri uheo meri no thukume ngiri uheo meri ya riu uthomete nginya ki akinyira form 2 wathiri atia riu nona riu riria mambirie kungucaniria ona riu no haculire riu wendaga atia maicaine we form ni wira uriku ungienda gwibundithia ni no nyende yambe menye gucora atia gucora to ni nyendete gucora ni ucoraga all right gucora ni to ukimenya guo driving ni bado get license no wende kumenya gucitura ni haya ni sawa ni tulikiaria na kia athuri aratakwa mafundithanagia gutura ngari rio ri njira wi tayari ni ndiriaria nao tucarie kanyamu kanini wambiririe nituguo all right riu ri na no ndiramuigua na microphone ina no wega riu ri ukunjirite wendaga kuona na moyo yoni okay your brother tagwo Dennis Maina haya na ni uwe andu amwe na watata wanyu na ki asalimu gutire mundu uwe gutire mundu uwe no gai taya microphone iyo nyothia kanitha ethiaga ku nigithia isi kaigefu okay na ni waria na kameme na kamero eni no galita soka thutha hanini ndo akigwe uyu uri woke mwena uyu atire toria mwana ki uri tagu etagwo atia Dennis Maina Maina wa microphone Maina thida ugithumbura ukijira ati ni wenda kumenya brother yaku etagwo atia David Mwangi ni uri wona brother yaku hado no Ngai ni arikaga ciama yani ni moyo uguo riu kande no ri tata thida mukije mwenda kumenya kana kanyu etagwo u tako riu ri Mwangi wanyu akiri uyu in short ni uyu ni mundu gwetwo Mr. Mwangi this is your brother Maina one your brother riu tiga kudora uyu ni your brother tata uyu niwe mwana wanyu uria mutura mwethaga na thavari nene ni akinya mwisho Ngai ni ahingia wendi wa ngoro ya mundu gwetwo Maina mundu gwetwo Mwangi ni kindu ta miaka igana tata 19 years thutha wa miaka 19 Mwangi ndari ona mundu brother yake na mundu gwetwo no nyamuri nake mundu gwetwo Maina ndari ona Mwangi wao riu ri itiga riu kudora riu gwenda riu ndendo rore no kigeithia your brother mundu ni ageithagia brother yake after a long time Vedekia. Anche. Anche quando giro ma di Monica.
Leo Mwangi tamuria maikaraga ku Muikara ku Tikara Naikuru kundu witagwo wa Nyororo itura ritagwo Gicungi. Ani dikirererwo kuria Gaturi Murang'a kundu witagwo Geito itura ritagwo Geito. Njitagwo Wanjiru. Amwe anyu ni yari thutha wakwa. Ndakena muno twacokia ngatho. Tata no wariria andu aria me mucii ungimera atia? Mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni tondu agutuonekania muthenya wa umuthi, muthenya utakariganira, ni twakena muno. Wakere no njukirie family ya Kameme ngatho tongoretio ni Nungari na Maninyari. Ngai witu aromurathima ni tondu wa wira munene murutaga, ni tondu ni wira wa Ngai. Ngai witu aromwika wega na murathime. Alafu ndigiriganirwo ni family no erikara na mwana uyu kana ikoritwo ina mwana uyu ni tondu matwarirwo mwana uyu munini na makimurera oguo matoi atia kana atia. Ngai witu aromurathima na meke maundu mega. Ni ithu tutiri na uru ona umwe, no kwenda turenda kumenya ciana ici cimenyane nake amenye andu wao. Ndigiriganirwo ni kuria toreire kwa Doris, ni ndamucokeria ngatho muno ona tunake haja na tunyitite ugeni muno nginya Saturday we gitukoretwo twi hamwe. Amen. All right, tuthiete oro wega. Mundu gwitwa Mwangi ungiuga atia? Ni no njokeirie Maishosh ngatho ni kundera akanginyia hau aginyitie na family ya Kameme ni gutuma tuonane na family ino ya my mom na ndigiriganirwo ni Nungari ni ni support ngakinya guku kahota gukinya guku na my uncles. Okay, yeah. Sasa Ngai witu arokimurathima na mwike wega. Wira ucio ithu turutaga tutari na undu ungi twetigeirie tondu riria ndirakirirwo uria ugiikaire no nginya ingiramenyire uria ugugiuka na turakiuga ndirakiuga ugitumirwo kanyamu ga gugiuka githĩ gatiragikinyire. All right, na mundu ugwitwo gwiciria mundu ugwitwo Anita Kangai Njoka, thimu yake ndiraingira na niwe mwihotaniri wa nduthi muthemba wa TVS, niwe successful bidder wa nduthi ya TVS 0717 ikarikia na 86 ucio thimu ndara kioya. Alright, ne thimu irathi ikahoria maithogu no ndenda umigerie tondu ndio ni atha kurathi. Haya, andu acio ngi ndenda gucokia ngatho ni tondu wa group ino kana andu aya family ino ni undu raingenda mwike tata mwana uyu ndari amuona, mwana uyu ni mugeni hari inywe na ni mwakeigua maundu make uria magikoretwo mahana na Ngai no egugiteithia andu mateithanie mwanake uyu muturire wake ndugakiurire. Ni mwanake mwiyetheri, ni mwanake wikio. Riu ni unyua kiruru kiundo nduhana kiundo kiria inu wengi ni uringaga basi waikare oro uguo ni tondu mundu aginyararwo nake ndenyararaga githĩ tiguo gutiri kiega kiumaga hega kiugo no nginya wohe musibi na utuike mundu mwega tondu thino wakorwo wi mundu utari mundu mwega ndungiona nginya handu ungi accommodatewo ni andu githĩ tiguo. Bro gwitwo Maina your brother gwiciria ni mundu nake wina mitugo miega katiguo tata ni mwanake mwega mais sasa shika mic sasa hii maneno unaonaje? Utasema nini? Asante tu. Yeti Ngai. Mono. All right. Ngai witu ro murathima